Ado itu. Jitago Jeremy Damaris. Na niye jitago Martin Githinji. Na goko ni mitabo ya AMG Reuters. AMG Reuters TV. Amen. E ure. Atiriri. Atiriri. Jikako uwe. Mutu maigiri atiriri. Eka nye mkwa agedori kaya gate. Jari kana. Nemusemu ya gini nebya. Kana. Nemusemu agedori nono wali ganira. Akufaya kwa dhiki. Acha tika uu heka agewega kagega ati tiari kana umudu ni afuataka afuataka ki neke toti kani na hau alo jugi ya tiniri nye ne kona to ne gadaga za gira matini nari ule umudu lukona kwe kamera behind kamera yako wali eta guo ni my brother ni my youngest brother eta guo Jimmy Carter Jimmy Jimmy Carter lo Jimmy Carter nye watikiro uko ne mami akeja tiniri Onye mwana anywera mamu aje kwiro ngira mami mudya moni mwera na like abera da gutweka IT ya guy due tagwado IT professional ni gwagwaga ni maulu mwa thomagira kije mamu iria rikite suku ni akihigada ni akihigada na ni mwana ke mwega muno mami akija tire moni wera Nalo ne todhi yagete nake na ngucia nwonete kure todhi anwo tuega video yacho ndo mona KDM ni producer ni editor no ri uri ndidire da ku introduce video ndo nyoge Oreko eka situka kwedia ri ndurucio lekana hi no ari ke tuone kanie kwaria no atangathe ke tuone Jimmy ni we mwathie mugunda na Martin ri ndi USD guka tondu KDM ri ne negokira jere ri ndathie ri ni akahota nikeza mami atige kuga dirutaga murio wake ki wira mami e ko tha isi e America kogo aramuonera ru haha mami yoyo mwanake waku githe ndwajije ndara kuhurira thimu akoretwe busy ru muone akiendia migunda tondu ndimuoni nyonekana ni ngiritie kiundu ru ndenda akuria aku na maita maingi ndiona ndaragia ru ne kwaria ako behind the scenes akiehitha ko taru areko aratwara taru atwara ni ari aja kwenaina ati ndukujirite jikire nguo cia AMG yoku ru woka in front of the camera not behind the scene na first time first time ado maramuona ata kwa Jimmy Carter na kadio ni daihu Aya. Oyo ndewe. Uko behind the scenes. Ni athe agita ure. Andu ba mumenye. Yes, sama kama kazi tago Jimmy. Ehe. Yes. Ehe. Ya. Maudu ba ikairi athe. Maudu no mega uko. Ehe. Ya. Ni uko behind the scene. Ndukia proga ivi adu. Na kimenya ni wewe ndu ya presenter. Presenter. Yes. Ivi adu. Ya. Nyene ni go de video. Grafa. Videographer. Eh. Videos ya KDM. Eh. Yes. Leo kia dia imoda leo mwekwa AMG. Na kota he mutiri no kugaithania ni kugaithania rita. Eh. Leo uri kundu kurakuona atia. Ah kundu ku ni kwega muno. Uti na kamera na maitho maku. Eh. Kundu ku ni kwega muno actually. Eh. Ah kuena mai. Parafara ni jega muno muno. Ni thondeke. Eh. Ya na to Nado ado ma inve ndo ne kwa muno okay ni turi twathi nawe kundu kwingi muno guku ni ona kwi tofauti na kuri akungi muno muno na majirane ne muno makiri ndo gutiana kundu kumwe na kumwe tondu kuroneka kwi na maenda ndo muno ndo ne makita muno ya ado ne makita leo we no wago no kurika no amuye tubira ah ni ata guthia we nduria matini ciuria Eh na ndu marauga ni urarora mwena uyu muno. Haya ru ni usukani ndu ni Jeremy nyaji. Yo etikuma. Eh tukama ke. Ni wewe ikuri. Ya ado ni my invest mono. Eh samate ndi. Okamwe. Eh okemuria ru guku kurathi atia. Mwiroreri amenye kundu uhoro wegi kundu guku ndi haha gucokia ciuria icio korono uraigithia guku ri nikio ngienda mundu uraigithia nake amenye neiba waku nikio ngienda hena mundu uratwirora ni arauga eruraya ndari oka Kenya miaka 30 kana 20 taru mam kuria Birmingham nikio ngienda amenye nikio ria kiriku ngienda ndimucokerie aya migunda no ina tu Thank you Jimmy undu wa mbere migunda iria twendagia ikona title na gucokia kiuria giaku ni ati migunda ino yothe ina title na customer agura
tumucenjagiria taru we igucagurira kiaha gucenjeria immediately na thiku 63 ikigukinya turi guarantee ya title kogo to kuga twinacio ni turi na time limit ate within thiku 60 wariha ni ukorona title yako kuga yes twina title na tugucenjeria within 60 days ee na mutumaga ndu kuria nigetha kumatwaria title kana uria tu title ya uma kiuria kiega muno mudu jawa bururi ni tu title yaku ya uma no ndege tumikagira na DHL na ni twendaga utwire kana ni ukwenda tumitume ku tondu he mudu njiraga ni title yaku ndirenda kuminyita na guko gwakwa kuria ndi kogwo uho no address yake fataraga kamikia ndege na DHL ikamukinyira murango ini gwake na ndarihaga extra ona shiringi ona imwe ni marihi ma inclusive maria wariha kia kiu ndakwenderia ikio ngima 2.5 million for example ni gotu redi ya guku taito gukinyira gwaku murango ini na mbeca icio ee na riu andu aya ni ndawaje murakorwo mukumana na ndawaje thank you Jimmy riu Gen Z ri by the way abo ugeithie ni ndu wa Gen Z riu Gen Z ni tumurorete na njira yaku tondu nturauga angikorwo we na ni ukoretwo ugisave ngiri 10 ngiri 20 ngiri 5 twina investment twinacio mwena wa Rumuruti turendia ngiri 100 rya 20 na mwena wa Malindi twendagia ngiri 100 rya 20 ni tuhete opportunity Gen Z kuigithia na kuriha kahora makahota kwigwatira kindu maria nini undu wagata wakeri ni atiriri wegi Gen Z ni undu aciari aria maratwirora taru mathi ri ekuria Birmingham ri no uge atiriri mwanake acio wakwa ni ndirona ni aramenya wira na no nyende go mu promote ni ndu wa future kugo we muciari uko we na mwana uko Kenya na ni cho ingi twina ciana uko Kenya na ingi ciana citu cikiri ku murimo twina cio no igitherie mwana ucio no igitherie mwanake to uyu Jimmy muciari wake ekuri ari na no amu investire na title ya diko ritwa riaku kana ritwa ria ciana iria ukoretwo ugiciara kana we na cio kugo twina project cia youth ya dwanini Gen Z na aciario nao no ma promote ciana ciao kana guku kana jwa furi tondu ariri Jimmy ono ngithie gukana kutaru we ngithie US na corona mathi kuguri guku nigugatiga gutwika mucie tondu east or west home is the best mucie no kuo tondu na aciana nyingi cia thiruraya ni nyonaga ciacoka Kenya ciakinya guku cugaga Kenya is home language ya guku it's unique uri atuikaraga guku muikarire wa guku it's unique uri tondu kuu ni kwathungu no ru guku ni gwitu na gutiri mundu gatwira acha ku ti gwitu tondu guku ni gwitu turi othe githe tiguo kogwo ni opportunity ya ginya muciari kuigithiria ki mwana wake ala ko gwa deke so ti ti nje mono mono ari u adu magen kugira na how much thank you Jimmy kuko Beverly Acres oto guo turona ni kundu kwega thitima ciikuo maaĩ mekuo na cash price ni 2.5 million na ni koragwo ĩ discounted oto ũrĩa tũĩ ũhoro wa higher purchase terms kahora nĩ hena mbeca ciũkagĩrĩrwo ciĩ hau igũrũ na nĩ tũenkarĩnjaga customer itũ ũngĩkorwo na mbeca cash nĩ ũgũcave ngiri 300 no angĩkorwo ndũrĩ nacio rĩ nĩ ũndũ wa gũcugurikĩra mũndũ ũcio ũtarĩ nacio the hamwe rĩ no anjie na mbeca iria nacio no anjie na ngiri 300 price ya kahora nĩ 2.8 million no anjie na ngiri 300 ngiri 400 kĩrĩa ngai akũhotithĩtie tondũ ti wega gũthutũkania woka wanjĩra niĩ Martin ndĩna mbeca ici tũgũtirithania tũthondeke plan atĩ o mweri ndĩrĩrĩha mbeca ici nginya harĩa ũkarĩkĩria kwoguo nĩ tũrĩ na option ya kahora na tũra welcome kana kũnyita ũgeni mũndũ wothe kũrĩa arĩ oke twanjĩrĩrie thabarĩ hamwe tondũ ona ũngĩka atĩa kana atĩa angĩkorwo thabarĩ nĩ kuma Mombatha gũthiĩ Gĩthumo nĩguo tungaga ta kambuni nginya ũgwatie ngari ũguo ũthiĩ ũkinye Voi wongerere maguta hau noguo ngiuga nĩ ũrathiĩ kĩ thabarĩ tondu ta kianjiriria thabari uragithie no ugeti ni urathi kundu tari urajia thabari koguo ni kwanjiriria wanjiriria uku ngitugutirithania wega tondu tukwandika wega tuiguanire twarie unjire mbeca iria wonaga na twagri na mati Nayo mati no tuhe namba yaku ya thimu ni getha mundu angienda kuona kana kugura ngunda no tuhe namba yaku ya thimu ni getha mundu ahote gukinya thengiu muno namba yakwa ya thimu ni +254 716
jikagira +254 nigetha mundu winja ahote kunginyira +254716490653 +254716490653 na napeo ni kwa dikwa na mundu no atungu acherere renda rwa AMG website AMG Realtors for last 12 years onigo wira witu na tuheanaga title within 60 days wafishitwe hari ya roasters title era ukinyira kuri ori na marine inclusive mape ya pesha shiore kinya amenities shio the tuwekira kogwa horira na beyo ni akonyita twaranirie eh Anyway, thank you very much. Kwalira Martin, okay, mwere, how wona Jimmy Damaris, niho okweda. Nima? Leone Jimmy Damaris. First time ever. Thank you, Martin. Thank you, JT. Asante sana, Beverly Acres. Phase 6. AMG Routers. Karipuni sana. Asante.